Ngwendaga wamba gũkuoya ũguo. Kwa ihinda iraya Gladys akoretwo akĩrigitwo thibitarĩ-inĩ ngũrani mbere ya gũtũmwo thibitarĩ-inĩ ya Kenyatta kũrĩa ahurũkire akĩrigitwo arĩ ICU. Ekĩtwo dialysis ikũmi na kĩndũ ĩmwe mandĩkĩte 11 kĩrĩa dialysis nĩcio arekĩtwo so far atanahurũka. Rĩu magageria gũ stabilize ũguo kĩrĩa tondũ no nĩaimbaga mwĩrĩ magũrũ kĩ. Tatawe Faith Wambui atarĩirie atĩ ndwari ĩno ĩtigĩte bamĩrĩ ĩno na nditi nene ya kĩmbeca kuona marabatara kũrĩha mũigana wa ciringi mirioni 2.8 nĩguo mwĩrĩ wa Gladys ũrekererio. Bill yake ĩrambata ĩ 2.8 rĩu tũkona tũ ta bamĩrĩ nĩtũremereirwo alafu bado bill nĩtũbataire kũbanga mĩbango ya mathiko no nginya tũmũhurũkie rĩu mathiko bado ũkongerera macio cia mathiko bado ũkona rĩu hau hena hinya hena nditi. Harĩ mbeca ici NHIF yarĩhire ciringi 90,000 igeria rĩa arata na andũ a nyũmba gũcokanĩrĩria mbeca iria itigarĩrĩire rĩkĩoneka kũringa ihiga. Na nĩ ũndũ wa gũkorwo akomete kũrĩa Kenyatta ihinda rĩu rĩothe kuma July 28 nginya mweri nginya last Sunday nginya mweri 12 rĩu bill ĩgoka igũrũ. Bamĩrĩ ĩno rĩu ĩrahoya ũteithio wa andũ a wendi mwega, thirikari oro ũndũ ũmwe na atongoria kũmateithĩrĩria ũrĩa mangĩcokanĩrĩria mbeca ici nĩguo mahote kũhurũkia mwendwa wao. Kũringana na kwĩyaria kũrĩa mũndũ eyaria mũno, rĩu nĩ twĩyarĩtie mũno, twehererio bamĩrĩ ĩno yehererio bill yehererio ĩwĩvĩrwo nĩgetha ĩhote kũhurũkia mwana ũyũ tondũ nao matingĩgĩa thayũ mwana ũyũ e mochari. Sasa tunatarajia mtaweza kutusaidia kumaliza hiyo bill ili tukaweza kuanza kupanga mambo ya mazishi. Gũkinyĩria bamĩrĩ ĩno ũteithio no waranĩrie na Faith Wambui kũhĩtũkĩra namba ya thimũ 0 7 4 0 2 5 0 6 6 5 kana James Gĩthĩnji kũhĩtũkĩra namba 0 7 2 9 3 6 0 2 3 3. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Ngina wa Wandũrwa.